Ambaine kia mojala miaka mingi bethiru yo mwendo wakwariragira atindaga ngeinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie hwaĩ-inĩ thaa kenda harĩa mwendo akagĩra igua mũrango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie karĩma igũrũ nĩkwagĩire na heho ya gũkiura mbura nene mũno ĩra mwendo wa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie twakinya na mũciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni kĩgamba ake mwendo wa Susana akĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ambaine kia mũcala miaka mingi mithiru yo mwendo wakwarĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie karĩma igũrũ nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno
ira mwendo wa Susana nitucoke na mucie tugakeithirie gwitu mucie oi mwendo wa Susana nindakurutire kwanyu esiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie atwakinya na mucie nguku nicia kugire onacio nyoni kigamba ake mwendo wa Susana kihimbiria na wendo akinjira nindetikira tuike waku wa ngoro tuike waku wa maisha tuike waku tukanyitithanio oi mwendo wa Susana nenda kurutire kwanyu. Thank you so much. Oshetagwa Waganango remix ekahorwo ni Salim Junior getua baine kia moshada Webo Roidariri wareherwo ni Lake Naivasha Institute weda guthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver uka Lake Naivasha Institute uyu ni thukuru wa gikiro kia iguru kuria urathomithio ni lecturers qualified. Lake Naivasha Institute ni twethagira arutwo attachments mathibitari ni manene guku Nyairobi na Kiambu na arutwo aitu ma graduate ni mandikagwo mawira guku Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada ukothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology na perioperative theatre technology. Na riu ndeto njega ni ati twina woyani munene wina discount muthenya wa keri mweri 3 February na 3 mweri 7 February na no ka campus situ Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View kana City Center Campus, St. Ellie's House opposite Supreme Court kana campus itu Jerothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu na no tuhulire thimu 0702 665562. Thank you so much. Agoko ni gwa kameme kayo kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. No agithio muno ni mundu witagwo The Don. The Don nimesalimika sana. Digital strategist kore gwetagwo State House. Niacokire ni umira mutitu. Ni umira mutitu. Nesi ni mathamithĩirio mwena uyu muhake rangi. Mwena uyu tureketwo renovation. Uguo ni kuri kerari kariu. Mena mwihoko wa gucoka wira. Mwena uyu muhake rangi. Koguo araige mitambo-ini. Agitheka muno The Don. Na tugeithirie githae. Ben. Na mundu witagwo Egg Itumbe. Itumbe na demo wacoka wagithio ni wa City ni ndageithika muno ari guku bururi-ini guku bururi-ini ndageithika muno wa City 20014 ngona mundu ugwitwo nikonyigerete mundu ugwitwo Jakufu wa taxi aranjira ni Jakufu wa Mola ntugeithie mamua etagwo Margaret Njoki na tohoto nake tumuhurire thimu minga Steve ekoria ngorogoni etagwo lol wewe ni lawless mzee akatangi moto nakwambia. I tell you aregaga ayorie Ken kabai akora gwetagwo ekodo gwetagwo New York tumesalimika sana Ken Kubai mudogo wetu Shagajesi Silver Mist. Yes, Lydia wa Mwangira Shirwa kubwa siza, asante sana. Maria wakora gwetagwo Finsco Africa. Munyeki the Sonko the second. Wajanyara rine dakuwa na uraiga we mitambo-ini muno. Yes, mudogo wetu Karonde wa Kafafa. Koko ya namba yake. Neo. Na wageithio ni Jeff wa Muthaiga Country Club. Mesalimika sana Lucy Kafori. Amekusalimia sana. Yes. Na mudogo wetu Revua koine wa Kamasharia. Kigodua Omans and Events Kitchen na geithirie Evangelist Ruse wa Gojiri. Amesalimika sana. Alex wa Infinite Hair Care. Thank you. Amesalimia sana, anasema ako tuned. Professor Simon Gesharu wa MKU.
Hello sir. Hi professor. Na tumesalimika sana professor. Mudogo wetu Mr. Petkins kuria nanyukie. Shiro wa Uhuru Market ni omonire. Shiro Uhuru Market ndamuona. Bashira wa Sarvid na ugetherie karani Simon na Jamaa. Na no turacera ku Sarvid. We have to go. Hizi vitu unaniambia unajua siwezi jipeleka. Batisi uliruka ile time tulikuwa tuende huko Mugithi. Simuli nipe nikadozi. Uli break out. Ulitumia Excel nikadozi. Kiaiwa Morera. Jora Mwage Koba. Esther Hadasa. Mudogo wetu Jeff. Joel Moshembe. Mudogo wetu Joke Kanyingi. Madhai wa Jubilee. Madhai actually tu wa Jubilee ni wa Maya Gardens. Na iwa muratawe Roger na Jere Dr. Kamau Jigaman. Happiest birthday. Happy birthday. Age withheld. Happiest birthday, Kamau Jigaman. And age withheld. But you can throw some Jigameister because you're the Jigaman. Yeah, man. I'll see you tomorrow, Madhai Joe. De mwenosho wako gerera ngithie kutus. Karibu sana mudogo wetu Dongwanya bra. Ne wagithio ne beste itago Ruto. Ruto nimesalimika sana. Oti we mwenyewe. Yari ogi. Ebita huire moro. Kuya wa Kariara Snacks. Getao Brown. Mudogo wetu Boniwa Brimac. Karago wa Muraya. Aya, karango sasa. Metaboire mono. Dhombe Baethon. Honorable CS Ares wa home. Umothe ndirona andothe no emoji cia. Waziri nikigero keni oguo. Ega mono wazi. Chunga sana. Tiko wega. Hata ukorone we next. In line. I tell you. We are so happy, we are so grateful. Na ni Alex waja mipi shori rice. Alex nimesalimika sana. Akire na pre-Valentine's Sunday. Na pre-Valentine's Sunday. Kore gwita wo executive. Touma Friday touma Saturday tuthikora ndakwirire. Sunday turekereria kura kwa Alex waja mipi shori. Oh yes. Tukakona pre-Valentine event. I tell you. Uko na Waithaka waje ni kuina DJ Dibul, Baby T. Yes, and Chef Gademba the King P. Will be there. Weekend of atiko itaga King P. Weekend no. Onarenda kurekia King P view. Ngo marocio. Kwa hethia to. Kana ngamerekia rocine. Kavagara enyandi. Niona nie ndiraiga rucine wokera kindu gigwitwo mukorogo mwega. Rokera kindu gigwitwo mandathi mega maruge wega. Rokera kindu gigwitwo shava cirokera thambutha ni tondu Joy Millers Limited mena mutu wa ngano oikaine taraha premium home baking wheat flour. Mutu wa gikiro kia iguru. Ona mutu thito no fashion munene na ni mutu wa gikiro kia iguru, mutu wa ngano na wonekaga dukani yothe hakuhi nawe, kioski ona haria general shop haria ha mundu witagwo Habise B ndio kana ni aturaga na hawa Kennedy na haria hakuhi ha borithi haria hanyina wa Wini na kange ukagura mutu ucio ukoragwo wi fortified multi-purpose baking wheat flour na ningi ni maraguthira mutu wa ngima wikaine taraha premium kavagara Niguo tuwi muno ta kavagara ngima ya white sama njuragio niki nyamu yo ya thero guo topu niki topu ri gamera aca mathe ya bebe grade 1 macoka makame sift igatuika sifted yes maize meal na riu ni undu wa demand ya mutu uyu makongerera ningi githei kieru nigetha ge produce ndugathie handu wirwo gutire. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kukula kavagara mpaka unasema mimi nimeitikia, nimekamenigia mtindo ni kavagara, my DNA is kavagara. Na ndio huo muthenya wa Friday tugacajamukira kure gwitagwo Kutus hau githini kia Joy Millers Limited. We mwikari wa Kutus na matura maria marigicirie ni ukeyumirie nigetha kwanja mbere kigeithania ukageithania we mutu waku we muhiu kuma kiganda-ini kieru kuwai tumihuko twa gwikira mutu kabag no tuheane twaraha carrier bags ni ciaraha t-shirts reflector jacket kofia kavagara Friday muhiu ni tondu no tugakorwo tukiruguria kiganda kana kithei kieru
kuria kutus giki giguthia githie nginya mutu wa ucuru no kanjuria gokorwo kwina kabara ga ucuru nigetha twana natuo tukeigua wega kwa watoto hiyo sasa na magikira mwana bagitini na ndigakiume uguo mathiaicora karangu ne bagikira ndiria ni by the way bagitini aga ucuru nari hiyo ni kitu ya kufanya ukasirike. Imagine ona ndio niona nikena afya nika brother ambassador kega muno gaka kindu kina afya la kwa toto na toguo ni tugakorwo tukigenerwo ni His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya no gakorwo a guest of honor twina aini Miriam wa Muthongo Karango wa Muraya twina Josega Tutura ni agatoinira Queen wake ni tukainirwo ni Samido ni tugacoka tuinirwo ni Karango wa Muraya Karango neho no kumugwetete ni tukainirwo ni Waithaka wa Jane Karaiko master Karaiko M himself the kings are gonna be there, the queens are gonna be there, you are gonna be there, our special guests. It's gonna be lit. It's gonna be big. Kutu simathiage mutu ukareo nginya Qatar na matire mari ya mutu iyo ntabina kaje twizitikia imagine from Kutus all the way to Qatar no riu ni maroria agikoro hao ugakorwo ukamba gucamwo ni DP ri mweru riu ni tucemanie ni tugakorwo tugicanjamuka kuma thaa 4 cia rucini maundu magakorwo memega riu cianditwo wega thaa 5 na dakika 34 mathaa ukimenyithio ni bengi ya I&M Bank ni marakomenyithia ati wona wekinyia ruhonge rumwe rwa kuria gikomba tatusetikana Naivasha uhingure account ucoke umekire mbeca iri account yaku kiumbe kana ya biashara ni uraheo multi currency prepaid card all free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Vuruta mkia Higa star 675 hash Sagora vuta mkia ucoke urumirira makinya guko gwa vuta mkia fatane gutanya kurigia ukihotanira hau wona warigia na kama ita maingi nginya riria uririgia gwa vuta mkia. Joy Millers Limited ni marakurehera mutu wa Raha Premium uroneka dukaini we urenda kuruga keki Bakerista Valentine Cake House mahothagira mutu wa Joy Millers kana Raha Premium Home Baking Wheat Flour fortified multi-purpose baking flour ndukariganirwo twina date muthenya wa furahi day live on location Kutus na matura maria marigiceirie ukoria kiganda gia kamagara kiha aria magakorwo maumite nginya kuria mwena wa Nyeri na Karatina na mwena wa Muiga Sagana Abino ndutagwo Abino tukahoya cia nyama icio no nginya tugasekesa icio ri kabaturire hau yona mondo ndia kora ndiona toro mondo mandresiria ma muthenya ucio ri mondo atharukaga muthenya cio Niokerumeria Miriam wa Muthongo ni agakorwo kuo mwana Kutus ndumire tukaria rwimbo Karango wa Muraya Josega Tutura Samido mundu gwitwo Karaiko ni Karaiko ni kanini Karaiko master mwenyewe atakuwa hapo shoke regima abagira na ngima agambira na Karaiko ndagiria urutobukia higa star 675 hash shagura vuta mkia ucoke shagura kiondo kirio kwenda tigiti waku wona waria thiini wa kiondo kiu ukihotsanira hau thaka maita maingi nginya ririo ririgia very sawa na mu verified ni akoina ithaa riri ringi kamwana wa Jane na githindo akigwa ni agitwita kuria burudani sade no nitwagitwiruga no tukitihire tutigitira Oginya tugathie kuwakilisha iza waoni muriithi wa burudani tondu ni uthunaga muno kana rehe itheru riu ukoragwo nario mwethani wa thunire kuma hinde ya Dragon uthune nginya burudani address burudani tiri tunyitire mwana kesho na githi maundu ti mega. Thank you very much. On Sunday burudani address kama na Jane Thika Road tukagerera tucoke tuthi kuria kwa executive kuma Fred niguo kamenya atiriri ndujuragia mandingo mari ni ukanjira ona yoko mari ni ndakihurire mbira ni kwirora ndiragira kuna shida tunaingia kwenyewe Dr. Maina himself is here, the gynecologist egukinya guku riu ithui ni kurigitwo ni twendaga tugakurehera ndagitari nigetha ugateithika tugakurehera urologist tugakurehera dentist tugakurehera gynecologist nutritionist
Riu tutigetie kurehenga optician. Ucio no wa Optician. Optikoti wa mato. No, maitho. Wa mbere onanie kamera mwena ule wale gitari. And you know he's my doctor, my private doctor. Yeah, he's my gyna. Tumetaga my gyna. Okay. Yeah. Okay, So dikore hagira ate dagitari ate just dagitari. Ni dagitari. Ni dagitari. Your personal private. He's my daktari. Gyna. Yeah. Wow. Odo megi paps me family friend. Kutulia dela panga. You know ageturire mwaka odo. Ndoda maundu maingi. He's a very good doctor indeed for many years. Kogo Tuiritu twamarika maya metagwo kairitu gaka getagwo Stacy. Tikakura mi says ni gyna, unajua mimi na plan kuget mtoi nikiwa 30, my friend. Kwenda upigwe pap smear na many other things. Ona family planning yone ya ubatara. Ukawa mitabuini. Sorry. Daktari. Good morning. Good morning to you. Good to see you. Good to see you too. No ginya gauga we daktari wakwa. Ndue hau nima. Yeah. Ni wega kwaria ma. Yes. Eni. Tano watumia ni uthiaga ugacemo ne ka yeast. Daktari tikwaga ne atia. Kai gumi atia. Daktari. Rugeire ka problem wa discharge. Daktari riu ne atia. Goria ni ururete. Na mathina maya no amenya. Daktari. Jaza tuturaiga kuini wakwa akawani alikinyi. Na wewe ukaheana mai. Koguo daktari nitukenaga niwe. Asante sana. Na personal ni gucokagiria ngatho. Na no ngenaga Ni gukorwo ni tutindikanite we tumiaka tuingi miaka ngano irathio pole pole. I tell you. Andu mararora thutha makarigwa haiya. Yes. Kai miaka ethire. Na twanjanirire nawe kuria Nairobi City. Exactly. Riu no wakiona we Nairobi ya rugongo. Riu ndi Nairobi ya rugongo. Parklands. Ithia muthikiriria wa Kameme turore ciigi ovarian cancer. Thank you. Muthikiriria ndakugeithia haria hothe uri. Yes. Na ndaikwira karibu sana. Umuthi ndereti ni uguo mwakro mwerwa. Twarie hanini horo wa cancer ya ovary. Na riu tukimenye ni atia tungika na ni atia gwithia na mbere. Eni. Very good. Umuthi ugatukwaria horo wa ovarian cancer. Twanjiririe. Na gitumi kinene kia kwaria horo wa ovarian cancer ri. Titeno tutinda tugikuga guku ya cancer of the cervix andu mathi makarorwo tita cancer ya nyondo ati mundu ni agiru guthi korwo kuhihinywo kuhihinywo cancer ya ovary ikorwo ikirite oro uguo na twanjiririe na kumenya ovary niki tigetha cucu itu hau kianjiriria tigoni na kuria kungi manyite ovary ri ni nyunga ya matumbi haria matumbi maumaga ma mutumia tugaga mutumia akoragwo na ovaries igiri imwe ya mwena urio na ya mwena wa motho kuri ndu makorwo metikitie ati imwe ya mwena wa motho ni ya Tuiritu ya mwena wa urio ni ya tuhi no icio ni stories cia andu gutire kindu ta kiu gutire mwena kahi kana kairitu gatangiuma na uria tuwe ni ati mwiri kiga giothe kia mwiri gutire kiga gitanginyitwo ni murimu wa cancer na cancer no tuga cancer ri cancer actually ni ndui cancer ni cells cia kiga kiu cikoragwo cigarurukite cigate control ya gukura horia cells cikoragwo ciagiru ni gukorwo igikura ni kindu twitaga cell cycle wakora cells ici cirathondeka murimu wa cancer ri ni irate cell cycle o ati itire na mubango wa uria irakura na cells tungikiuga cells ya ovary ri ciagiru no ikara ovary thiini riu ingikorwo ni cia cell cycle ya cio ri igakorwo na ni rauma irakura ikahituka ikauma nja ya ovary riu ucio ugatuika riu ni murimu wa tuika murimu wa cancer na to ovary ika kiga o giothe gikorwo ni kira form cancer ri ni cell cycle ya kiga kiu ikoragwo ithukite igakorwo cells icio itire na break na irakura itare na mubango na riu tungicokerera horo wa ovary ri ni tuga ni haria matumbi maumaga itumbi riumaga ovary-ini rikaingira mukiha-ini riatuika fertilized rikaingira nyungu-ini ya uciari rigatuika mwana riu haturauga
haria matumbi maumaga niho turetana kimonimoni ovaries na andũ arĩa manyitagwo nĩ mũrimũ wa cancer ya ovary rĩ aingĩ ona matikoragwo makĩmenya mena mũrimũ. Oh my god. Nginya harĩa mũico-inĩ rĩrĩa mũrimũ wagĩtuĩka nĩ wa kĩrĩrĩria ũkahota mũtumia ta ũcio irakũre in silent. Kaingĩ ndĩkoragwo na dalili at all. Oh no. Na dalili iria ciũkaga cia mũrimũ wa cancer ya ovary rĩ nĩ dalili confuse-agwo mũno na mĩrimũ ya nda. Dalili nĩ ta kũigua nda ihũrĩrĩire, ũkaigua hĩndĩ ciothe wĩna gas ĩrĩa twĩtaga bloating abdomen, kana rĩngĩ na rĩngĩ ũkona nda ta nyimbu, rĩngĩ na rĩngĩ warĩa tũirio tũnini rĩ ũkaigua na wahũna, rĩmwe na rĩmwe wahota gũkora mũndũ nĩ araigua ta akuĩte kĩndũ nda na kũu thĩiniĩ, ũkaigua ta hena kĩmũrigo kĩna kũu thĩiniĩ. Na dalili ta icio nĩ dalili cia gũthiĩ thibitarĩ ũkaheo tũtawa twa acid, rĩngĩ na rĩngĩ ũgathiĩ ũkerwo ĩhĩ ona nĩ H pylori wĩnayo, ũkaheo ndawa cia H pylori. Hĩndĩ ĩyo no kamũrimũ karathiĩ na mbere na gwĩthegea. O ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ na mbere rĩ, rĩu mũndũ nĩ anjagia kuona ndarĩ na hinya, nĩ aranoga na ihenya, weka kaũndũ kanini ũkaigua nĩ wanoga mũno, kana ona hĩndĩ ũikarĩte oro ũguo ũkaiguaga wĩ mũnogereru. Ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ na mbere ũgakora mũtumia ta ũcio nĩ anjia gũte kiro, na ndaramenya nĩkĩ kĩratũma kiro ciake cithiĩ cithirĩte. Ũgĩkorwo mũrimũ nĩ ũthire mũno rĩ, mũtumia ta ũcio nĩ anjagia gũkorwo na thĩna wa mũgongo, gũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo, na gũkorwo agĩturwo nĩ nda ya haha kĩanda, na akona kahinda gake kanene nĩ gacenjia. Kaingĩ mũno ũgakora mũtumia ũcio nĩ araikara thikũ cigana ona atarĩ athi kahinda, na athiĩ agakora kahinda nĩ komũ, no ngorwo ti kahinda rĩ ũgakora njĩra yake ya mathugumo kahinda kanini nayo ĩna thĩna, agakorwo nĩ arathiĩ kahinda kanini maita maingĩ gũkorwo hena gathĩna kau ka ũhoro wa mathugumo. Sorry. Na rĩu rĩ, tũngĩkua icio nĩcio dalili rĩ, andũ nĩ moragia nĩkĩ gĩtũmaga mũrimũ ũyũ ũkĩnyite andũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtiũĩkaine nĩkĩ gĩtũmaga mũrimũ wa cancer ũnyite atumia. No nĩ gũkĩũĩkaine atĩrĩrĩ, cells cia ovary rĩ nĩcio cigarũrũkaga, na kaingĩ mũno na no ka cell kamwe kana twĩrĩ ũguo tũgarũrũkaga. He kĩndũ twĩtaga DNA. DNA nĩ ikoragwo cells thĩiniĩ ya gũbangĩrĩra ũrĩa cells ĩyo ĩraruta wĩra na ũrĩa cells ĩyo ĩrabehave. Rĩmwe na rĩmwe nĩ wonaga cells cia DNA ĩno ĩrathondeka mũrimũ wa cancer rĩ, I mean DNA ya cells ici cirathondeka mũrimũ wa cancer rĩ ikagarũrũka, na cells ĩyo ĩgatuĩka kĩndũ twĩtaga mutation, ĩkagarũrũka ũrĩa ĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩbehave rĩ ũgatuĩka tiguo. Rĩu yagarũrũka ũguo rĩ, rĩu harĩa tũkuga ũhoro wa cell cycle rĩ hakorwo nĩ yacenjia na ĩka lose control ya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩbehave. Rĩu yake lose control rĩ ĩkanjia gũciarana na ihenya. Kaumaga cell kamwe rĩ tũgatuĩka twĩrĩ, twĩrĩ rĩ tũgatuĩka tũna, tũna rĩ tũgatuĩka tũnana, tũnana rĩ tũgatuĩka 32. Tũcithiĩ ciciaranĩte na ihenya ũguo, na igĩkorwo itirĩ rĩu na break ya harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkinya. Gũkorwo irathiĩ ciciaranĩte cikaihũra ovary thĩiniĩ na ikauma nja ya ovary ikanjia rĩu gũthiĩ ciĩga-inĩ iria cithiũrũrũkĩirie ovary ĩyo. Nĩ tuga nĩ mĩthemba ĩigana ũna ya mũrimũ wa cancer ya ovary, no tũngĩtua kuga kwa njĩra ya nguhĩ rĩ no tũganie cancer ya ovary maita matatũ. Rita rĩa mbere rĩ nĩ ngothi. Ovary nĩ ikorwo na ngothi ĩrĩa gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ kĩa ovary, na gĩkoni kĩu ũguo rĩ tũgĩgĩtaga epithelium. Epithelium nĩ ngothi, gũtirĩ kĩga gĩtakorwo na ngothi yakĩo. Na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene biũ kĩa cancer ya ovary rĩ kiumaga ngothi-inĩ ya ovary, na icio nĩcio twĩtaga epithelial ovarian cancer. Epithelial ovarian cancer rĩ nĩcio tũkagayania maita merĩ. He kĩndũ twĩtaga serous
na ingĩ tũgĩtaga mucinous. Icio nĩ details itakwenda tũtinda tũthiĩte nacio. No nĩ wega kũmenya atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene biũ kĩa mũrimũ wa cancer ya ovary kiumaga ngothi-inĩ ya ovary. Rĩu wakiuma ngothi-inĩ waingĩra na kũu thĩinĩ he structure ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire matumbĩ. Anyita nayo tũkamĩta stromal. Stromal nĩ structure ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire matumbĩ kana mbegũ iria ithondekaga matumbĩ ma mũtumia. Nayo structure ĩyo no ĩgarũrũke na ĩgatuĩka cancer. Nayo tũkamĩta stromal cancer, stromal tumors. Kĩu nĩ structure kĩrĩa kĩnyitĩrĩire kĩ ovary rĩu kĩo kĩenyewe. Thĩinĩ wa ovary nĩkuo kĩrĩ cells iria ciathondeketwo atĩ ici nĩcio igatuĩka matumbĩ. Tugaga mũtumia aciaragwo na matumbĩ make. Anyita no matumbĩ maya matikoragwo me fully mature. Makoragwo me kaũndũ atĩ makĩgimaraga. Finally hakinya harĩa hĩndĩ ya mũtumia rĩu kũruta itumbĩ rĩrĩa rĩgathiĩ the final stages cia gũkũra. Cells icio tũciĩtaga germ cells. Na germ cells ici nacio no ithondeke mũrimũ wa cancer. Ũguo cancer cia ovary tũngĩtua kuga kwa njĩra nguhĩ nĩ mĩthemba ĩtatũ. Mũthemba wa mbere ngothi, gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ. Mũthemba wa kerĩ wa structure ya ovaries. Mũthemba wa gatatũ itumbĩ, harĩa matumbĩ marauma hau matumbĩ-inĩ mau ũguo ũkona itumbĩ nĩ rĩagarũrũka na rĩrĩa cenjia rĩatuĩka mũrimũ wa cancer. Nĩ twakorwo tuga epithelial cells ici ya ngothi nĩyo ĩkoragwo ĩkĩnyita atumia irigi makĩria. Ici ingĩ igĩrĩ tũreta stromal na germ cells itikoragwo cikĩoneka na ihenya ũguo mũno. Ũngĩigua mũtumia na mũrimũ wa cancer ya ovary gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩgũkorwo nĩ mũthemba ũcio wa epithelial. Germ cells nĩ cinyitaga andũ anini. Epithelial cells tenda kunyita atumia arĩa marĩangĩte tũmĩaka. Na rĩu nĩ risks irĩkũ ingĩtũma mũtumia akorwo nĩ aranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ya ovary? Maũndũ nĩ maingĩ mangĩkorwo mũtumia akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twakorwo tuga mĩaka. Angĩkorwo mũtumia nĩ akinyĩtie harĩa mĩaka ya menopause gũthiĩ na igũrũ ũguo mũtumia ũcio nĩ akorwo na kamweke ka igũrũ makĩria akũnyitwo nĩ cancer ya ovary. Angĩkorwo mũtumia ũyũ kwao kũrĩa atumia manakorwo na mũrimũ ũyũ onake igũrũ makĩria ma gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũguo hena kĩndũ gĩa family. Na kĩrĩa gĩtũma hatuĩke rĩu hena family nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa makorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer ya ovary nĩ makorwo na genes ciho tucitaga BRCA1 na BRCA2. Igũtinda thiĩte into details ya BRCA nĩ ndũ. No he nyamũ icio ciĩtagwo BRCA1 na BRCA2. Nĩ kuona angĩkorwo family yanyu mwĩna genes icio wĩna kamweke ka igũrũ mũno ga gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer ya ovary. Genes ici no ihungagĩrĩra rĩngĩ mũtumia gũkorwo akĩnyitwo nĩ cancer mĩthemba ĩngĩ ta ya nyondo. Angĩkorwo kwanyu kũrĩ na mũndũ wanakorwo na mũrimũ wa cancer ya nyondo kana cancer ya ovary kana cancer ya ciĩga cingĩ na kũu nda thĩinĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩhuga tondũ onawe wĩna kamweke ka igũrũ makĩria ka gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Risk factors ingĩ nĩ kiro. Atumia arĩa makorwo mena kiro nyingĩ rĩrĩa twĩtaga overweight kana obese. Atumia acio nĩ makorwo na kamweke ka igũrũ makĩria ka gũkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer ĩno. How? Ũhoro wa ũrĩa mwĩrĩ ũradeal na kiro ciaku
hormones icio ciradeal na uria mwiri waku uradeal na cukari ri ni interfere na genes ici o ati genes ici igatuika genes ici tweta BRCA1 and 2 igatuika ni iratuika stimulated kureha murimu wa cancer koduma na iguru ri hormones ciaku cia kudeal na horo wa cukari ri itingiokeria genes ici ugakora ru wina genes icio no tondu nduri na kiro iguru muno ri ugakora mwiri waku ndunakinyitwo ni murimu wa cancer heka murimu gakoretwo gagithumbura andu muno getagwo endometriosis very notorious and very painful yeah. Endometriosis no tukoretwo tukiaririo horo wayo haha endometriosis ni onanitie ati uthuthuria no onanitie ati atumia igera makona murimu wa endometriosis aige oni macungagirira gukorwo haria thutha-ini ri magakorwo ni maranyitwo ni cancer ya ovaries. My God. Especially agikorwo murimu wa endometriosis ri unyitite ovary thiini tondu endometriosis no inyite ciiga ingi na haha tugite endometriosis ni ki twacokete haria nyungu-ini ya uciari tukaga nyungu ya uciari ikoragwo na layers igiri layer ya nja niyo ikoragwo i muscle na niyo contractaga riria mutumia aragia mwana na layer ya keri ri niyo i haria thiini ri tukamita endometrium niyo yuraga riria mutumia yonuka when you are having your periods. Exactly. Layer eno ya thiini eno tureta endometrium ri ni undu wa itumi itiganite ri ni ikoragwo yumite hau igakora ciiga-ini ingi no ikore iguru wa mara no ikore iguru wa nyungu ya matumbi yo tureta ovaries no ikore ngothi-ini ya thiini ya nda itaga peritoneum no ikore mikihi iguru ino ya mikiha ya gukua matumbi na no ithie ikuitwo ni thakame ithie nginya mahuri ithie kidneys no ithie anywhere imere kundu kungi distant organs no riu turugirira ino endometriosis igikorwo ni anyita ovaries haria matumbi maumaga hena kamweke ke iguru haria thutha-ini ri ovaries icio ni igakorwo ci affectedwo ni endometriosis ino na ituike ni guthondeka murimu wa cancer tondu kuria yamera ni iraura na kumu ukigia na periods iraura nginya kuimerete iraura nginya na kuimerete igakorwo ni ya thukia na kuu thiini hari atumia matumagira dawa cia hormone replacement therapy especially makinya miaka ya menopause na mutumia iko ni akinyite menopause ri na aliona ovaries cia keri rĩngĩ na rĩngĩ agĩtũmĩra ndawa ici cia hormone replacement therapy ri ici atumia matumagira nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩũrugarĩ gĩkĩ kĩa hot flashes na mathĩna marĩa mokaga hĩndĩ ĩyo mutumia ingĩra into menopause ti atumia othe no nĩ honanĩtie atĩ hena gacunjĩ kanini ga atumia arĩa matũmagĩra ndawa ici cia hormone replacement therapy macungagĩrĩra gũkorwo nĩ manyitwo nĩ mũrimũ wa cancer ya ovary tikuga atĩ rĩu atumia matige gũtũmĩra hormone replacement therapy tondũ nĩ iteithagia no nĩ kuonanĩtie atĩ he gacunjĩ ga atumia acio finally manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ya ovary no nĩ ĩramanyita kũrĩa mĩico-inĩ ya ũhoro tondũ nona mũtumia ũyũ akinya menopause uwe na miaka 50 kindu uwe na iguru na kuma riu hau 50 kindu ni gwanjiriria gutumira ndawa icio cia hormone replacement therapy ugo atuika ati ni agukorwo akinyitwo ni murimu uyu ri ni na kuu mbere miaka 70 na kuu uguo tondu ni agitumirite ndawa muthemba ucio ni kuonanĩtie ati atumia aria manjiririe kuona kahinda kao ka mweri mari tuiritu tunini ri itaru andu maranjiriria nginya miaka 9 miaka 10 na atumia aria maceragirwo ni gukinyia menopause ri wakora mutumia ni akinyirie miaka 60 bado na periods atumia cio nao ni makona kamweke ke iguru makiria gakunyitwo ni cancer ino ya ovary gakunyitwo ni murimu wa cancer ino ya ovary. Take that ati tuiritu turia twanjagia periods tunini muno 9-10 na atumia aria macererwo ni kuhinga periods haria menopause
mena kamweke kaiguru ga gukorwo maranyitwo ni murimu wa cancer ya ovary. Gutiri kwamenyekana exactly gitumi niki no ni we hindi no mutumia ajiririe kuona kahinda gake ka mweri ri hindi yo niguo ovary ciake cianjagia kuruta wira wa kuruta matumbi. Uguo aiko mutumia ajiririe kahinda gake ena miaka 9-10 hau uguo ri by the time arakinyia miaka ya kuthie menopause ri nona nekuwa na kahinda kiraihu muno ovary ciake ikoretwo ikiruta matumbi every time na muthikiria ningi ndomenya ati itumbi rikiuma ovary-ini ri ni gutarura ritaruraga ngothi ino ya ovary niguo rihote kuma hatikorwo na handu hate hakorwo na karima ati itumbi riumagira ati gabaibu ni gutarura ritaruraga ngothi rikauma na ngothi yo ri igakihona next month ri igatarura ringi ikahona nuna ritaruragwo ikahona igatarurwo ikahona ni undu wa gukorwo kaundu kau ni githiete na mbere kihinda kinene muno ri cells ici cia ngothi ikahiana ta cianoga ni gutinda igihona exactly riu kona ni ciagaruruka ni cianjia kuthondeka kiundu gitauma gia kawaida na nikio kiu turauga ni cancer ya ovary ni undu cell cycle area ri ni cenjirie finally atumia aria monanagia ni makinyia menopause na matiageire ciana for some reasons ona ore ni monanagia mena kamweke kaiguru makiria ga gukorwo makinyitwo ni murimu wa cancer ya ovary. Uguo ni wega gukorwo mutumia akigia ciana no haonanagia ati kiria kiratuma mutumia utare wagia ciana ri ni tondu ndari ahe ovary ciake breki ya gwithondeka ya gwithondeka ria mutumia ena muritu ri na ria mutumia arongithia ri ovary cikorwo cihurukite agiko hana ka damage karonanitie hari uguo ri nigakorwo kaerite ndio akuite nda tondu ovary itirataruka itiri itumbi riraruta kana hindio arongithia ni honanitie ati atumia aria matumagira family planning cia hormones hormones ici ni igiragiriria itumbi kumaga o mweri na atumia acio ni monagia mena kamweke gethe makiria ga kukanyitwo ni murimu wa ovarian cancer tondu mutumia ni atumira family planning ni tuge ino ikagiro ha guoko ya miaka 5 na ni atumira miaka 5 darutaga matumbi miaka 5 ena family planning ino ugo ni kuga miaka 5 ovary ciake ni cia huruka oteire cia mutumia uri okuite oteire cia na mutumia uri okuite no anyita exactly ugo icio nicio risk factors tugiuga itumaga ringi na ringi mutumia akona kemweke kaiguru ya kunyitwo ni cancer no ya ovarian exactly heka ndurenda kuria ndenda kurugitha ndagika 3 tucokererie tondu gatopic gaka gakoragwo ke very sensitive kenda gakarumiririo nginya tugakarikia turacokererie thutha wa maura wa Wanjiku tukirugitha na Dr. Maina turaririe horo wa cancer ya ovarian cancer thita mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ni njorua hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru ni hitukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nirathie na mbere no tuhurire thimo 0703 777 kana uke wiyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua ithano kinya ithatũ igĩrĩ 1 kuma
muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. Ciana ciretu nyingĩ nĩ mararutwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya magatwarwo ta Tanzania. Wakija hapa ni kuharasa watu wa maduka. Unataka kuniambia hawakuona hii mradi inafanyika hapa? Wameshindwa na kazi. Manake hapo wakati ile takana hatua ilikuwa tayari ishachukuliwa. Unaambia wanafanya uchunguzi. We still are talking about unbundling of functions, and this is the crux of the matter really. Uma weigiririku no shaba. Thirikari ya kaunti ya Naikuru gwetetera thutha wa kwerekana atĩ kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia nĩ gĩcokete na thĩ, na bamĩrĩ ĩmwe gũkena thutha wa mwana wao kuona mũndũ wa kũmũingĩria secondary. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ huko higĩtagwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩreganĩte na riboti iria irarekereirio nĩ kamĩtĩ ya bunge ya Senate ikiuga atĩ mbeca iria thirikari ya kaunti ĩno yũnganagia cia magoti nĩ icokete na thĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbugu wa Gĩthĩnji aratũtarĩria. Hau kabere kamĩtĩ ya bunge ya Senate kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Mohamed Chute augĩte mbeca iria ciũnganagio cia magoti-inĩ kaunti ĩyo o mwaka cithiĩte thĩ kuma birioni 3.6 nginya birioni 1.6, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũthuthurio. You see, the revenue has gone down from 3.6 billion to 1.6 billion. Is it half year or full year? We don't know. But if it is full year, then it is very serious. And the primary oversight issue, like you've said, is true. It is MCS duty, but it is not only in Naivasha, it's I think almost everywhere. Riboti ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra karani mũnene wa kaunti ĩno Samuel Mwangi Mwaura akiuga riboti ĩno ti ya ma. Naikuru thibitarĩ nĩ cikona facility improvement fund na nĩkĩonaga thibitarĩ bodi ya thibitarĩ nĩhotaga kuoya mbeca through a mechanism and accountability na makahũthĩra nĩguo thibitarĩ ndĩgakorwo ĩgĩbuata process icio nditũ na watho ũcio nĩhĩtũkĩtio. Control budget areka mahitia akiripoti. Araripotire na dana report revenue ya thibitarĩ. Akũripoti revenue ya thibitarĩ rĩu nĩkĩo gũratuĩka revenue ya Naikuru nĩ dropete. Revenue ya Naikuru nĩ dropete. Thibitarĩ nĩ ciarogotire mwaka ũcio gwĩciria warĩ 1.6 billion. Kwa ithabu rĩu ĩraheana ũrĩa ongererwo ya 1.6 billion ĩyo revenue ya Naikuru. Ihinda-inĩ oro rĩu ciĩgiĩ gĩthagathago kĩa thibitarĩ wa War Memorial kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, Mohamed Chute augĩte watho wa igoti no nginya ũkorwo ũgĩtĩo kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja. Court orders must be respected. We're going to take this matter very seriously. We are not going to sing because somebody has said we don't obey court orders. And some senators and members of the National Assembly are also singing the same song. The case has presented the levels of governance will go in terms of abuse of office and disregard of the rule of law in a collaboration with the law police chiefs. It is a wake-up call for Senate to be fast-tracking matters presented to aid either through petitions or requests for statements. Handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Mbugu wa Gĩthĩnji. Thutha wa kameme kayũka mũingĩ kũmũrĩka kĩgirĩko kĩa nyota wa gĩthomo gĩa Sara Kanari ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 16 na ũrĩa ũkoretwo akĩrĩmia mĩgũnda-inĩ ya macani thutha wa nyina mũciari kũremwo nĩ kũmũtwara thukuru wa secondary. Rĩu kĩgirĩko gĩake nĩ gĩkinyĩte mũthia. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũmwe wa wendi mwega kwĩrutĩra kũmũthomithia nginyagia arĩkie mathomo make ma secondary ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩno nĩ Wambui wa Icũgo. Kanari aiyũrĩtwo nĩ gĩkeno arutĩtwo nyũmba-inĩ ya gũkombora ĩrĩa makoretwo magĩikara na nyina na ciana ingĩnya na gũtwarwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Our Lady of Fatuma Kĩriko mwena wa Gatundu ya rũgongo. Nĩeranĩire kwĩrutanĩria mathomo-inĩ nĩguo kũnina ũkĩa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bamĩrĩ yake. Ũmũthĩ nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũingĩra cukuru wa secondary wa Our Lady of Fatima na gũteithĩrĩrio nĩ Imara Lands Limited na nĩngũmacokeria ngatho mũno no ndĩmahoe mathiĩ na mbere na gũteithia ciana iria cihana tani ndĩrena kĩeha kĩnene kuona ciana iria ingĩ twarĩkanirie nao nĩmahotete kũingĩra cukuru no niĩ ndirĩ ndĩraingĩra
twacemania nao makonjũragia nĩkĩ no ndihotaga kũmera gĩtũmi. Nyina atarĩirie ũrĩa aũrĩtwo mũrigo mũritũ wa kũninĩrwo mĩnyamaro ya kwaga toro na kĩgirĩko nĩ kũremwo kũingĩria mwarĩ thukuru ta arutwo arĩa angĩ. Ndĩragirĩkaga mũno nĩ tondũ wa mũrutwo ũyũ wakwa, kuona atĩ nĩ arahĩtũkĩte wega no ndirahotete kũmũtwara secondary school. Ndĩ mũkeni mũno nĩ kuona atĩ maithori makwa na kĩeha gĩakwa nĩ ciakinya mũico. Kenneth Wambũrũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara, nĩwe werutĩire gũteithĩrĩria gĩthomo kĩa mũirĩtu ũyũ, akĩranĩra kũrũmanĩrĩra na gĩthomo gĩa kanarĩ nginyagia agakinyĩria kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ wa airĩtu wa Kĩriko akĩhinyĩrĩria nĩ kũmũnyitĩrĩra mathomo-inĩ make. Tondũ ti wega atĩ mwana atuĩke atĩ arahĩtũkĩte ta ũrĩa kairĩtu gaka karahĩtũkĩte no atĩ karatua macani na gũkũ o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhota kũruta kĩndũ kĩnini kana gaka gathome. Ũguo twi gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twaga sponsor na gathome wega, na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũgacoka haha mĩaka ĩna yathira twĩna kairĩtu gaka ke material ya university, ona to gũke kũrĩa kwa Imara agĩtuĩke manager ũmwe witũ athome nĩgetha thutha-inĩ mbia iria ciĩragwo ikoragwo kwa mũndũ mũciĩ nĩwe ũgaciruta. Wa empower mũirĩtu wa empower the nation, na ciana ici nĩcio igacoka gũka thutha witũ gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Handũ-inĩ ha kameme kayo ka mũingĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na munini wa spika bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Jinaro Jamumo nĩ akuruhanĩtie ikuũ cia andũ atandatũ na andũ angĩ atano kũra maitho nĩ ũnyui wa njohi mwena ũcio kumana na ũgondereru wa rũhonge rwa ũcirithania. Jamumo ũrĩa nowe MCA wa wodi ya Mũtithi augĩte mũthondeki njohi cia thumu nĩ akoretwo agĩkinyio igoti-inĩ na mũthia agacoka kũrekererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akomithĩtie ũrugi wa njohi cia ibango akiuga bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ irathagathega watho wa kũramata thũgũrĩ ya njohi thĩinĩ wa kaunti yao. Koguo nĩ tũroiga ũrĩa president aroiga mahakama kana magoti mena corruption nyingĩ mũno. Gũtirĩ bindi mũndũ angĩtuĩka nĩ ekũnyitwo kana nĩ ekũgĩa macira 10 mweri ũmwe na agatuĩka mĩaka 15 ndarĩ oho. Koguo ũcio nĩ mũndũ aroneka ena uwezo mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari, nĩ ingĩrĩte nginya thirikari-inĩ, na rĩkĩo tũroiga Judge Martha Koome akorwo nĩ mũndũ ta ũcio wĩ barico achukuliwe hatua mara moja, na tũtingĩenda kũmũigua gũkũ in the next 5 days atutuĩra hatua na inuke tondũ gĩkuũ gĩkĩ tiga nĩ njanji ũcio akoretwo arekereirie mũndũ ũcio gĩkuũ ici cioneka gũkũ itingĩoneka gatigwo wananchi. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa mũgwanja. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Moikali wa kutus na matore maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩganda-inĩ kĩa Joy Millers kana Kavagara nĩ ũgoka ũnengererio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jane na Jose Gatutura. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi Kavagara mũthenya ndĩ wĩra Kavagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma ndirĩ mũndũ tangĩenda gwĩtanio nake ndirĩ mũndũ ngĩthũra gwĩtanio nake no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ Kezia wa Kariuki nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kutus Town. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua. Kavagara rũcinĩ ndokĩra Kavagara So much.
much goko ni gwa kameme kau kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya we ikuria live on Facebook tukeririo ni ndagitari Dr. Maina the gynecologist na turario horo wa cancer ya ovary kana ovarian cancer ni tuthiete wega we ungikorwo hihi ni hindi wa hingurira kameme gaku ni gukora tabarire yo ya ugima wa mweri thiini wa Kameme FM official fan page on Facebook no thikiririe tumathaa tungi ni ngatho njitagwo Baby Top chef yuko tu area tukirekereria uguo nake na ndagitari ni tugukorwo tugicokereria no wega gukuririkania we muikari wa kuria gwetagwo Kutus na matura maria marigiceirie muthenya wa Friday turari ya mutu we muyu uyu ratire rikoro no guikara ri kihurutoro ni tondu kegethei gike kiaro kia Joy Millers kirekera guthira Raha Premium Home Baking Wheat Flour Raha Premium Kavagara gigakorwo gikirugurio maongerere kithei kingi nigetha ndukauge aca wakiruba njiri oro wa Kavagara gutire mutu nduru rakinya guko gwito gipipiri no na kiganda giki kana githei giki gikarugurio ni Deputy President His Excellency Rigiji na Kameme tugakorwo tugicanjamuka live on location how githei-ini kana hare githei-ini kia Joy Millers nikenda ndakwira tukaria mutu we muhiu wa ngano wa ngima Miriam wa muthungu ni agakwinira Karangu wa Muraya Jose Gatutura Samido waithaka wa Jane Karaiko Master na aini age aige Kezia wa Karaoke ni ukeyumiria tucemanye nawe tucanjamuke mwago mwega tucemanie na mutongoria wetu Rigi G His Excellency na makiria tukiinuke na kamutuka Raha Premium ka ngano na Kavagara na direciria ko ni tukahuna na njira njega usihate daktari niguo tukiro haria cancer ni hao bare twenda gutukania na Kavagara no wega mundu ikara akiria gakima tondu ndetuirie riu ningi watwehera no tugikenaga tondu tugugithoma niguo nima yes riu ri ona kurikiriria tukurikagiriria yes tondu twakiona nginya risks ya mundu agikorwo nacio niguo akorwo na murimu uyu riu kia mwisho ni gukiuria tungiugira riu ni atia tungigika twigitire kuma na murimu uyu wa cancer unfortunately ti maundu maingi muno mundu angika cancer ya cervix tuga uthio weko pap smear cancer ya nyondo uthio hinyo uthio karorwo no ovary ciena kuu thiini na ti handu hangikio ritho na ihenya uguo wirwo ni thina niguo uyu hatire kindu direct tungira mundu ati haha uyu niguo gwika uguo thina ucio kweherere no riu ri agikorwo mutumia ni aramenya family yao ni kuria mundu anakorwo na thina wa cancer ya cervix cancer ya ovary kana cancer ya nyondo mutumia tocio ni agiru no gukorwo agithie thibitari na makigie ndereti na ndagitari niguo arorwo nginya kana ena genes iria twetire BRCA 1 and 2 ni thimagwo all right na iko ni cia githimwo ri na kwanyu andu mwena andu eri atatu uguo makoretwo na murimu wa cancer ri mundu tocio ni eragwo ndogagieterere ati ugaikwa ni murimu wa cancer aiko ni ukirikitie horo wa kugia ciana ri ovaries ni irutagwo iyo no itari irarwara aiko tondu ni horona nia risk yaku ya gukorwo kinyitwo ni murimu iguru makiria kaboto ule utari na ovaries na ndugaikwe ni cancer ya nyugo ya haria matumbe makiumaga ni twakorwo tuga aiko mutumia ni akoretwo akihe ovaries ciake breaki either ni aragia ciana nyingi kana uko ndenda kugia ciana ri ni aratumira family na try insist family ya hormones iria igutuma ovaries ciake itiga gukorwo ikiruta matumbi no ikorwo ni pills cia family planning no ikorwo ni cindano ino andu mathecagwo no ikorwo ni tunyamu tutu andu mekagirwo moko-ini na no ikorwo na anything else so long as koiro ndigiteithiriria haha tondu koiro ndigutuma ati ovaries citiga kuruta matumbi koiro ni kugiririria igiriragia itumbi riri ritikenyitirire nyungu-ini o ciari uguo aiko uratumira koiro ri ovaries yaku no active no irathi na mbere na kuruta matumbi ni method o yothe ya
hormones. Ina hormones. Besides that ni oiko ru ni ukinyete tumiaka turia tuga twa haria mbere ri na ni wakorwo kiigua ndanira guthumbura ri kuigua ndairi ihuriire kuigua ti uraria tuirio tunini ukahuna kona kioro giaku ni gicenjetie ni gitwikite kiumu tumaruta tu uguo kona na mathuguma maku matinda maguthumbura ogo ni uthiete thibitari maita meri ri ria gatatu ri leke marore exactly niki ndwe no thi haria wiigua ati ni ndora igua ihurite gas ukaheo tutatwa gas ugathie ringi ukaiga gas ndirathira ugathimwo H pylori ukerwo ni H pylori we nayo na murimu no guthio rathi na mbere aikorwo ni koretwo na dalili ta icio ri reke ndagitari akorore nda wega na mirorere ni mingi ni akuhura ultrasound ya nda no wikwo kindu twitaga CT scan ya nda no wikwo kindu witaga MRI ya nda niguo mone ovaries ciaku ri cihiana atia cira behave atia na scans ici ciothe ni kuhota gutwira details cio wega hei thimo ngithimwo cia thakame no thimo kirora kana hei gitumi kingi gituma ukorwo ukiona dalili ici na no thimo korora specifically kana dalili ici wena cio ri ni undu ni uragia murimu wa cancer he nyamu twitaga tumor markers direda guthie into details ya nyamu ici no corona nyamu twitaga tumor markers ta kindu twitaga CA125 no thimo icio cioneke kana cie iguru kana cie kawaida aiko bado ndagitari ndari aramenya exactly ni atia kurathi na mbere ri ni tugika ka operation kanini twitaga laparoscopic diagnostic laparoscopy diagnostic laparoscopy ni ga kamera uikio haha mukonyo-ini uikio ga kamera gakaingira na kuu thiini riu ndagitari akona ovaries yaku ri haswari nicio ici na haswari cironeka ci nomo kana itinomo ogo he gathina ga kuonekana hau uguo ri ndagitari ni agukiruta ka biopsy kana no akiume na ovary yothe igaithimo yothe kumenyeka ni atia riu aikono akionekana ni murimu wa cancer orai kunyita ri riu hau tugutigira mandagitari magithie na mbere nona maidagiri magithia na mbere ri na kukurigita ri ni wega kumenya cancer ya ovary ni corona stages nayo tuga stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 stage 1 ri ni no irajiriria stage 4 ri riu ni ire haria ni kinyire muthia ni thiete nginyeka nyita ciiga ingi na urigiti uria ndagitari agukuhe ri gukuringana na stage iria we nayo na gukuringana na ni cancer muthemba uriku tugire haria kiambiriria cancer ya ovary ni mithemba itatu true ni gukuringana ni cancer ya muthemba uriku we nayo riu hau niho ndagitari akuhota kukumenya tuwika operation tuwikira kimo tukunywa hormones riu nginya oncologist ni okire riu nginya oncologist ni aguka riu magikurigite mari gikurufu kia andu aiganona oncologist kiria gynecologist ni gikurufu kinene tondu nginya hari andu nginya athakame magukorwo mari ngurufu-ini ino riu kirigitĩkara ngai akienda ugakihona aikorwo ni guthiete muno ri ndiri undu munene kuga gutiri undu munene tungikiuga kai tuhe namba cia thimu ndagitari riu tombe turi ngima ya kabagara ithuĩ tombe turi ngima ya kabagara riu namba yakwa ya thimu ri ni 0706 0706 66 62 00 ungenda kwaraniria na Dr. Maina namba yake ni 0706 66 62 00 kana niguo kana landline 020 250 9064 020-250-9064 no ngenda gwitwara wenda kwirehe ri twi Parklands haria thibitari-ini ya MP Shari ugikinya kihingo-ini gia thibitari ri the main gate ri giki gia casualty ri thibitari yo ni nene hingo ciganona kihingo gia casualty ri mukira wa barabara ri he nyumba hau itagwo Lumen Square thaka muno
kinyumba kigemie Lumen Square uke gorofa ya gatatu, 3rd floor, office number 302 ni gukora Dr. Maina. Exactly. Na ni gukora kirigito ni tukunyita ugeni na tukurigita haria Ngai agutukinya, haria Ngai akumukinya na Ngai amurathimage muno. Asante sana. Thank you so much Dr. Maina. Na ni njoi no guka ringi na ringi ndukana noge ni gututeithia. Ngai atuhe hinya ri, so long as Ngai ni atuhe hinya na mahinda na ni agutuhe. Asante. God bless you. Tugoikeria tucokererie tunywe tumai kidogo ndehe birwe muigire ni turacokererie tugicanjamuka gwa kameme. Ni gatho we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya. Ni gatho ni kwenda kameme, ni gatho ni kwenda gucanjamuka, ni gatho ni kwenda Bebeti na Kingpin. Tunarejea Stacy araherera ati na Stacy ni gatho muthikiriria ni kwenda Stacy wa digital. Mohoro ma kameme kayo ka muingi makoragwo me mathuthurie magathathaurwo